Mwĩragwo mweterera ũguo mũmbunge wanyu no ndona gũkũ gwitũ nĩ arĩrĩtwa nĩ arĩrĩtwa ndingĩririkana ũrĩa etagwo. Alright, rĩu rĩ ke tũkiuge no marĩgĩkĩra tũkĩhokia oro ũguo no kĩheo nĩ muoyo mwĩ muoyo na mwĩ sawa sawa. Rĩu rĩ gĩkĩ gĩtũmi gĩa gũke gũkũ nĩkĩ? Nĩ mwana wa mũirĩtu wakwa gacũcũ gaku wĩtagwo etagwo Kĩema. Kĩema karĩ ka mũirĩtu waku wĩtagwo wa maitha Rũciũ wa maitha. Kĩema karĩ ka Rũciũ wa maitha ahikĩte kũ? Ahikĩte kũu Mĩrũ nĩkuo maikaraga, nĩkuo athiĩte mena mũthuri ũcio wake wetagwo Karĩithi. Ũyũ Karĩithi arĩ Mũmĩrũ kana? Arĩ Mũmĩrũ. Rĩu rĩ kwa Karĩithi kwarĩ kũu Mĩrũ? Twathire tũkiumĩra Njahĩ-inĩ tũthiĩte gwetha mwana ũcio. Twaima Njahĩ-inĩ tũgĩcoka tũgĩthianga gwetagwo Nginduri. Tukiuma Nginduri tũgĩcoka tũkĩhaica kibikibi tũkĩrĩha 150. Tukiuma ningĩ hau twathiĩ ho ningĩ tũgĩthiĩ tũkĩoya twena mũtumia ũngĩ wa kũu twakuĩte. Koguo nĩ handũ haraihu we mwathianga. Tũgĩcoka tũkĩrwo ningĩ hau rĩu nĩgetha tũkinye kũu ningĩ tũkũrĩha 150. Nduthi ĩngĩ. Nduthi ĩngĩ. Koguo nduthi ya mũico yamũtwarire handũ hetagwo atĩa? Rĩu hau nĩho itaririkanaga. No harĩa harĩ hakuhĩ rĩ nĩ Nginduri kana? Nati hakuhĩ ũguo. Handũ ha nduthi ya 150 gĩcagi-rĩ nĩ rũgendo rũnene mũno. Na rĩu twĩna mũtumia ũgwĩtwo Mary Wanjikũ ũrĩa ũkĩte nĩ tondũ wa gacũcũ gake gegwĩtwo Kĩema na gaka gaciarĩtwo nĩ wa maitha na mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi kwao nĩ kũrĩa Mĩrũ. No taka tũcoke thutha hanini. Muoya ngari rĩ kuma gũkũ cia mũkinyiri kũndũ gwĩtagwo atĩa? Twathire Njahĩ-inĩ. Kuma haha ya mũgire Njahĩ-inĩ? Kuma Njahĩ-inĩ rĩ tũkĩhaica ĩngĩ nĩ athiĩ tũiga Nginduri. Kuma Nginduri rĩ tũkĩhaica kibikibi ya 150. Ĩgĩtũkinya harĩa tũkinyire tũgĩtuĩka kũu tikuo tũcoka tũkĩhaica ĩngĩ 150. Alright, inyuĩ andũ a mwena ũcio ikaria mwena ũcio njĩrĩrai Nginduri na kũndũ gũgwĩtwo tũiga Nginduri na kũndũ gũgwĩtwo Njahĩ kũhĩtũkĩra 2014 na kũrĩa Njahĩ-inĩ na Nginduri nĩ mwena ũrĩkũ? Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na twĩna maitũ wĩ haha na aretha mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kĩema hĩndĩ ĩyo rĩ mũgĩthiĩ kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo mathiĩte na nyina karĩ kanini ona ndingĩririkana. Ndĩrenda kũria rĩu inyuĩ mũgĩthiĩ kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Haya, nĩ thirikari yao? Nĩ thirikari ya ĩno ya Kĩbakĩ. Rĩu tũtirĩ ya Kĩbakĩ tũ ya Uhuru thaa ici. Ona ngano ĩno nga ya Uhuru ndĩrona ũguo tondũ tũtikarĩte mũno. Koguo rĩu Kĩema agĩkorwo aigana atĩa? Ena mĩaka 27. Oguo rĩu nĩguo ngwendaga kũmenya. Alright, twĩna cũcũ wĩ haha Mary Wanjikũ na tũretha mũndũ ũgwĩtwo Kĩema agĩkorwo nĩ ũratũigua cũcũ arĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ũtwarĩrie. Kĩema we ũciarĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ wa maitha nĩ akuĩrĩ? Wa maitha maitũ guo nĩ ahurũkire na mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi nĩwe arĩ baba wanyu tũtuĩka nĩ agĩtũraga. Ũcio nake nĩ akuire oragirwo nĩ family ekĩrĩirwo poison. Nake hĩndĩ ĩyo nĩgetha wa maitha atuĩke atĩ nĩ egũthiĩ kũu kwa Karĩithi mathiĩ maikare. Nyina nake oragĩte mũthuriwe na Mbatũro. Mwatũro. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũrathiĩ na mbere na gwetha mũndũ gwĩtwo Kĩema na nĩ njũĩ Kĩema nĩ ekuoneka na nĩ njũĩ we nawe nĩ ũrathiĩ na mbere tũgĩetha Kĩema mwena ũyũ we nawe ũretha mbeca mwena ũrĩa ũngĩ na ũretha ciringi 1,000 ĩngĩ ciringi 300,000 mũndũ ũgwĩtwo
Alright, aba wambe unyitirire hanini no ndenda gukuririkania ati mbeca uguciona kuhitukira M-Pesa paybill number 206040 atiriku 206040 paybill number ni 206040 account name wandikĩrĩtwo kameme amount wikira igana rimwe message iri roka ri tajikiria mweno tondu igukorwo yandikĩtwo sauti poa he mugambo mwega uraigua muthenya wa umuthi na ndenda uge thini wa ritwa ria Jesu ni nguigua mugambo mwega wa ingotore koguo M-Pesa paybill number ni 206040 account name andika ritwa kameme maundu maku maikare mechonjo haria wekira igana urathi na mbere na gwikira no guo mieke yaku irathi na mbere na kuongerereka ni 206040 kabisa uri shosho ati mundu gwitwo nyina wa muthuri aragire muthuri wake na muthuri ekire uguo agioka akimakora hau nja mena mwari urani ndakigwa rugano tia makora akiuga nenda kwendia kamugunda muiretu akirugia kanua arugia kanua muthuri agitengerania na muiretu nyina nake akioya mbaturu akimoima thutha riu muthuri akirio mbere ri ombirwo mbaturu we mwakima hau ari mubatithie tagwo marehemu koguo agibatithie agitwo marehemu na muiretu waku no we guikara eterere ndetwe no guku kwanza riu hendio ni manyitwo riu muiretu na nyina riu niguo muiretu megucoka mathie kuo na mwanake riu ndukimena wanake na wandu aku muci makoiga me mugunda nyina okite naguo guku nigetha barage mundu witu nigetha nake onake acoke oke guku na muka tini ndawekirirwo irio-ini akehurũka ũhoro kĩhurũka ũhoro nake. Alright, mothe Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩema wĩkũ kĩema wa maitha na waciarĩtwo na wa maitha na Karĩithi na kwanyu nĩ mwena wa Meru. Alright, na ndĩrenda kũmenya mwena ũcio Ngindũri nĩ Meru mwena ũrĩkũ na Njahĩ-inĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũnjĩra tondũ alright nĩ ngwenda mũnjĩre nĩguo tũmenya nĩ atĩa kamũrakĩngirĩra mũtikĩnjĩre Ngindũri nĩ mwena ũrĩkũ. Aya, he mũndũ anjĩra Manyare, I don't come from Meru but I have traveled there. Aya. Aje he mũndũ anjĩra anyway nĩ sawa. Rĩu rĩ ndenda ũwarĩrie mũndũ gwĩtwo Kĩama ũmwarĩrie ũmwĩre we nĩwe cũcũ wanyu ũrĩa waciarĩte nyina wa maitha na wĩ gũkũ gwa Kameme na nĩ ũrenda kũmenya kũrĩa tũire oke mwanĩrie. Aya Kĩama nĩ niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ na ndĩ cũcũ wanyu na nĩ ndĩrenda tuonane nawe njũkĩte gũgwetha tondũ maitũguo ndarĩ ho nĩ ahurũkire. Ũguo Kĩama ndakwĩra ugerie ũrĩa ũngĩhota ũgoka gũkũ gwa Kameme na nĩguo tũkonana. Alright, Mr. Kĩama atuĩtwo rĩu baba wa mũthuri kana ndiũĩ no kwanyu gũtirĩ Kĩama gwitũ gũtirĩ bas koguo agĩtuĩtwo kũu no anga Kĩama harĩa ũrĩa agĩkorwo nĩ ũranjigua rĩu nĩ ngwenda ũnjarĩrie na ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook page ya Nyari nĩ ũkuona namba hau. Alright, nĩ ndĩrerwo kũu ũrĩa ũkĩhana manjĩra nĩ mũndũ ũranjĩra Mũkindũri Kĩanjaĩ Kĩanjaĩ no maroiga gwĩtagwo Kĩanjaĩ no wega. Alright, rĩu rĩ kwanyu nĩ kũ hasa gwitũ nĩ Kĩamwangi. Kĩamwangi ũhĩtũke gwitũ nĩ Kĩamwangi haha gatũ ũkũgera ĩno ya kĩrĩa ya Mang'u thiĩ wambate ũguo acha tutonyagĩra kĩrĩa haha ha kĩrĩa ha Jesi tondũ nĩ wengi nĩwe wĩtagwo wa Mwangi. Alright, rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka rĩ we tũkwĩhoka Ngai na tondũ twambĩrĩria wĩra rĩ wĩ ũhorere oro ũguo na ndũmĩrĩri yothe ĩngĩgagũkora ndũkanambe kũmĩamũkĩra reke mambe marie na ithuĩ githĩ tiguo tondũ nĩ ũĩ Nairobi nĩ gwathũkire nĩ conmen githĩ tiguo rĩu ũkumĩra o hau ũcoke harĩa he Nungari nĩguo nake cũcũ ũcio ũngĩ mũgũikarĩte nake hau rĩ nĩgetha nake oke. Thank you so much, mũthenya mwega na ũthiĩ ũgeithanie kũrĩa Mathare na nĩ ndĩũka hĩndĩ ĩmwe yũrĩũka. Aya, thank you, mũthenya mwega. Aya,
Riu guku ni gwa kameme kayo ka muingi na tuthiete oro wega na iyo ni ndeto twaria ya mundu ugwitwo Kiema ni njui ni kuoneka theini wa ritwa ria Jesu. Na thank you so much tondu ainywe muranjira riu gitagwo Kienjahi Nyari inaitwa Mikidoli sio Gidoli sawa ni thank you ni tondu wa riu tanjira koguo ukwamba gukinya Meru coke uthie Mikidoli. All right. Ucio niwe mwanake uria turetha na ni thengio muno na we ni njui mwena uri ongi we uretha ingotore ciaku ciringi 1,000 nginenge ciringi 300. Just imagine we na ciringi 300. Ici ni mbeca cingikuhingurira biacara. Ici ni mbeca cingikuhamba gukuninira turoni twaku tuiganona. Ici ni mbeca ungitheana handu wambe one ugakari wambiririe wira. Ici ni mbeca ungianjia kiundu nacio. Na ndienda ugonderera waigana riaku urikire thiini wa M-Pesa paybill number 206040 206040 iyo ni paybill number 206040 account name wandike ritwa Kameme amount wekere ciringi 100 maundu moke makirichonjo na guku gatagataini ni hari andu maramukira 10,000 Kenya shillings mundu ogwitwo Joseph Wamboro, congratulations wina grisi yaku 10 na mundu ugwitwo Anduta, congratulations. Icio ni ile iroka cia gukwamba gukuhe moral na no ti ate ndoko ya icingi inywe mwamukira icio no mugukorwo mukiamukira icingi ciringi 300. Koguo congratulations na paybill number ito ni 206040 maundu maku maikare mechonjo. Na message yaku iguka yandikitwo sauti poa njikirie mwena niguo tumenye kana we ni urathi oro wega. Thank you so very much na maundu meguka oro wega. Thank you. Ukwamba guthie Kienjai ucoke uthie Mikidoli. Asanti Kienjai tucoke tuthie Mikidoli ikuria Tigania agikorwo mundu gwitwo Kiema ni uratuigua. All right mundu we Kiema we ni urethwo ni cucu wanyu guhwa kameme kayu ka muingi all right riu tukiri na maito we haha kai wa mwita ereke tuthie oro na mbere andu angi makinyite. All right na no wega thiu ndehere maito ndona atiriri we cindano yaku ya betharuke hanini na kai kumire kundu kwina heho muno. Okay haya we coka hau mufomu-ini yaku ri reke ya betharuke niguo ndugagithie ningi utari muthece wega na wina gifurana kiega muno. Aya guku niguo kameme kayu ka muingi na ni thengio ni tondu wanyu muramenyithia ni Kienjai Ben Mikidoli ni kuria Tigania East na mugeithike watu wa Kienjai Mikidoli Ngai amurathime na mwike wega. Haya na riria njiriga guthie mwena ucio ni hindi ria ndoruragia kaseti we ni wakoreria kaseti kairitu ndoruragia kaseti na karedio ngiciria guku kwina ini muno ngithie Meru na ngigua ate maua ni kundu kwembia muno na ni ngithie o imwe kwemwe ngioya githe gibathi gigitagwo ate Ken Silver ngithie o kundu gugwitwo maua ndakinyire hwaini Kau ngikora thoko iria ikuo nene muno ni ya miraa na andu no miraa mararia magipakaga andu a muhiriga wa waria nio mari kuo na makari ma metagwo Land Cruiser na ni kundu odoneire o mathina utuku ndakoma ngathire gikoma kundu no reke ngwire muitire uria ndaitagwo utuku ndararire njikarite ni gukoma hanini ndacoka nyingi no ngaringa ngakorwo ningi ngaitwo na andu aria maranjita ndirona kuria kugwitwo maua he handu ndathiete kanyumba kage ndakomborete ciringi 150 ona ni no ingiaitirwo tondu riri nyumba ya 150 no ndiakire kindu no Ngai ni akindeithirie rucini andu maua makingurira tukaseti muno getagwo Rwigi gicoka kuria Meru town koguo andu aku ni ndiricoka hindi imwe riu turithie riu twikuite no ngari twambe tuthie uguo mdogo na tutigakoma kuu kwa 150 turare tugeitwo. All right riu ni ndoka na ageni angi muriega
Ũhoro wanyu mumĩte Mĩrũ kana mumĩte kũ? Mumĩte Naivasha. Naivasha kũ? Nyondia. Rĩu rĩ nĩ muoka. Twambe twambĩrĩrie na maitũ we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Salome Wambui kuma kũ? Kuma Naivasha Nyondia. Mũthuri nake Stephen Kamau. Ũyũ nĩ mũtumia waku? Bas ndigũtinda ngĩũria ũyũ nawe umĩte Nyondia. Kwa mũtumia aikaraga Nyondia rĩ? Twĩ hamwe. Onawe ũgĩikaraga kĩ? Okuo. Rĩu rĩ nĩ muoka. Nĩ njũĩ nĩ mwana arĩruo. Rĩu rĩ ũyũ gwĩtwo atĩa ũtũretha? Etagwo Boniface Njũgũna. Njũgũna rĩ orire rĩ? Orire 2011. Mweri-inĩ wa ĩtatũ. Ena mĩaka igana? Arĩ na mĩaka 18. Mĩaka 18. Okay, koguo nĩ mũndũ woete gĩbandĩ. Haya. Mũndũ reke tuge atĩrĩrĩ. Kuoya kĩbandĩ rĩ nĩ twakorirwo twamuoithia no ona agĩthiĩ ndathire nakĩo. Athire ta mũndũ ũtarĩ. Alright. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna rĩ nĩkĩ kĩahĩngĩcanire? Nĩ amũrire agĩthiĩ kana mwĩciragia athire kũ? Aca ndaugire agĩthiĩ no rũcinĩ rĩu athire nĩ twarangĩtie nake hau agĩthondeka baithikiri yake na ngĩmũria ũrenda gũthiĩ kũ? Ũmũthĩ thiĩ ũrore ng'ombe. Akĩnjĩra ĩhĩ mamu ndĩrenda gũthiĩ taũni he kĩndũ ngwendaga gũthiĩ kũgũra. Na mũithikiri? Mũithikiri ndathiaga naguo no gũthondeka tondũ rĩrĩa athiaga rĩngĩ gũtaha maĩ naguo tondũ gwakĩrĩ na karia kwarĩ mweri-inĩ wa ĩtatũ. Gĩtũmi kĩa njũria ũguo wendaga kũmenya kana akiuma mũciĩ rĩ nĩ harĩ na ngucanio? Aca ndakoretwo na ũru na mũndũ. Agĩcoka agĩgĩthiĩ taũni? Nĩ egũcoka? Ndacokire. Kuma hĩndĩ ĩyo? Kumia hĩndĩ ĩyo ndaigana gũcoka. Mũndũ hwainĩ gũgĩkinya Njũgũna ndaroneka? Ndaroka. Mũkĩambĩrĩria wasiwasi? Twaikaranga tũkĩona nĩ anina tondũ athiĩte mweri 23 gwĩkinya mweri wena 15 rĩ rĩu nĩguo twanjirie rĩu kuona mũndũ nĩ handũ arathiaga kana nĩ handũ athire akĩrigwo nĩ atĩ agĩthiĩ tondũ ndakĩrĩ arahũra thimũ na nĩ akĩrĩ na namba nowe ndarĩ na thimũ nĩ akoretwo amĩendia akiuga agũre ĩngĩ akĩnjĩra mamu ngwendia thimũ ĩno ngũre thimũ nene. Rĩu ndakĩiganĩtie mbeca nĩgetha akĩgũre ĩyo nene endaga. Alright. Koguo na njĩra nguhĩ Njũgũna oimire gũtarĩ na ũru ndarĩ na ngucanio na mũndũ? Ona ndarĩ na ũru. Hau nĩguo mũthee? Hau nĩguo. Alright. Tondũ mũthenya ũcio kwanja arĩ very friendly. Ona gũtuĩka ithuĩ arũme tumangaga rĩ ndathikangĩrĩria rĩ matindĩte mena thayũ mũingĩ mũno gũtiarĩ na hũ tondũ na kwarwo nyũmba ndarĩ kĩndũ akuire. Alright. Tũkuga no kĩndũ kĩrĩa gĩkoraga mũndũ. Haya, rĩu twĩna aciari a Njũgũna me haha kuma kũrĩa Naivasha Nyondia. Njũgũna wĩku na ndĩrenda tu o maitũ tondũ we nĩwe gwamba we hau mwena ũcio ndĩrenda warĩrie Njũgũna ũmwĩre we nĩwe nyina na we gũkũ gwa Kameme mwena baba wao na nĩ mũtũrĩte mũmwethete githĩ tiguo? No mbere yo kũririkanie we mwethi wa ing'otore nĩ njũĩ he na project ũrenda kwanjĩrĩria either kana nĩ biacara kana nĩ mũgũnda ũrenda kũgũra kana nĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda kwanjia. Mbeca ciĩkuo 300,000 Kenya shillings gira thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 206040. Paybill number nĩyo 206040. Account name andĩka rĩtwa Kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku mahota gũka mechonjo. Paybill number nĩ 206040. Account name Kameme. Message ile ũgũcokeria yandĩkĩtwo sauti poa. Asanti sana. Mũndũ gwĩtwo Kareithi itagwo Kareithi itha wa Njeri. Kareithi wa Sari nĩ ndakuona woiga Kareithi ũcio ũrethwo rĩu tiwe na nĩma wetiwe we mũndũ gwĩtwo Boniface twahũthĩrĩte kũmwĩta Boni. Boni harĩa hothe ũngĩkorwo wathire na njĩra ĩrĩa wathire nayo hihi ũtekũmenya kũrĩa wathiaga nĩ ndĩrakwĩra ndĩ gũkũ gwa Kameme nĩ tondũ waku nĩ tũthĩnĩte ngoro citũ na tũkaigua tũtangĩkĩte mũno nĩwe nĩ tũngĩenda harĩa ũngĩkorwo ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũratũigua kana nĩ ũratuona wĩtĩkĩre tu gũcoka mũciĩ
tondũ nĩ tũgwendete na njĩra nyingĩ mũno o harĩa tũngĩciria gũkũrora tũgakũrora na tũtirĩ twahota gũkuona kũu wathire korwo no ũtuone na wĩtĩkĩre gũcoka mũciĩ tondũ ndwarĩ na ũru na mũndũ na warĩ na mawĩra maku mega warutaga no geka ũndũ tũrona na nĩ watũkenagia. Asante sana. Au nĩ hega mũthee ta mwĩre kiugo kĩmwe nĩ athuri matirĩ maũndũ maingĩ mwĩre acoka mũciĩ. Boniface Njũgũna kĩrĩa ingĩkũria kono rĩu gĩtũngũrũ ndaigua ta kĩaingĩha mwena ũcio maitũ negeria mũthee gacibũ ĩyo kono wĩtĩkĩre mwana rĩruo no tũcokerere ũke ũtwĩre nĩ kĩna no tũigue tũkenete tondũ mĩtangĩko ĩno yothe tũratangĩka nĩ ũndũ waku twakũhoya ũcoke ũtũkore na mangĩ nĩ kĩeha ũkĩona mũthuri wa rika rĩrĩ agĩita maithori mwana arĩ ruo na ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita kana tiguo maitũ na nĩ wakaigana nĩ wakana Njũgũna coka mũciĩ hagĩkorwo he mũndũ ũĩ kũrĩa Njũgũna arĩ ĩra Njũgũna nĩ tũramwenda hagĩkorwo he mũndũ ũhithĩte Njũgũna twĩre nĩkĩ rekereria Njũgũna acokereria aciari na Ngai nĩ agũkũrathima. Ngai amũrathime na mũthee ngũkũhoera Ngai akũhe thayũ na nĩ njũĩ mũthee toyo rĩngĩ nĩ ũkiraga ũguo kaigua wanyitwo nĩ kĩeha ũkarigwo mwana kũrĩa athire ũgeciria meciria nĩ gũkua kuire ikagwathire atĩa nĩguo kana tiguo mũthee no gũkwĩra wĩyũmĩrĩrie muoyo wĩnda nĩguo nderagwo nĩ cũcũ na Ngai no agũcoka aringe kĩama githĩ tiguo rĩu ngwenda mũcokio hau muma mũthiĩ mwanĩrie na Nungari nĩ ekũmwĩra ũrĩa ndenda twĩke githĩ tiguo alright na Ngai amũhe thayũ na hangĩkorwo he mũndũ ũkũmwĩra ũhoro aka Njũgũna kĩ reke mũndũ ũcio ambĩarie na ithuĩ githĩ tiguo tondũ ndikwenda muonio rĩu mĩtangĩko twĩ gũkũ alright nĩ mũkumĩra ro hau mũrango ũcio. Asanteni sana inyuĩ harĩa hothe mũratwĩrorera Ngai witũ aro mũrathima na mwĩke wega na inyuĩ mũratũigua nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama Njũgũna akĩoneke. Alright ũtũgũkuĩte mbica yake Njũgũna nengera kairĩtu gagetagwo Gathoni nĩ Mũthoni kana nĩ Gathoni Mũthoni nĩ Mũthoni nĩguo tũmenye nĩ atĩa ũkũ nĩguo kameme kayo ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega nĩ ngwenda ihenya na ihenya nĩ kamacini keho gakoragwo hau ũguo gatomaga injini ĩgĩe na hinya na nĩkĩo wonaga ngari ĩna turbo ĩkaguthũka na angĩkorwo ĩna mũrigo na yone kĩrĩma nĩ kwambata yambataga na ũcamba mũnene mũno koguo kadaina gaka gekuo no mũthĩ ndĩrakaneana kena nginya kĩrĩa bikibiki rĩrĩa wĩigire thĩinĩ wa hau nĩ ũkwĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa Karori ucoke wĩkĩre bid yaku ha amount ciringi 40 peke yake Karori nĩ gaku maũndũ maku maikare mechonjo. Alright, how low can you go? Mwena ũyũ ũngĩ nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri irakinya na nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra hamwe naniĩ Ngai witũ aro mũrathima na mwĩke wega he mũndũ wanjĩra wĩtagwo Maiko anjĩra nĩ ekũringĩtie ndawa anyue ehere thĩ ĩno tĩ nĩ ũndũ wa kũgiyo nĩ mũciĩ no eciria oimagare ũguo weka nĩ wega umagara ũthiĩ wambe ũhũmũke nginya hĩndĩ ĩrĩa meciria megũcoka macoke thĩ nĩ ũgũcoka ũtue itua rĩega mũndũ nĩ arakaraga no ndũrengĩenda kuga nĩ atĩ wakua andũ magoka mathiko na marĩe nyama cingũrĩre mũirĩtu ũcio na marĩe nyama hau kambe na manyue njohi ĩrĩa gakorwo hau kambe kwanyu na wĩrwo wĩ mũndũ atĩ mũkĩgu mũno andũ moigaga atĩ wĩ mũndũ kubafu nĩguo magatiga makwĩra na ũkĩrĩkĩrio koguo kĩrĩa weka nĩ weka ũndũ wa bata mũno wethiĩ umagare meciria gũthiĩ ũcemanie na andũ arĩa angĩ na ũcoka ũkore andũ arĩa angĩ onao mena mathĩna maingĩ gũkĩra
All right. No urukwe kwĩũraga na ucoke uririkane we Maiko twina thirĩ wa bũrũri tũrarĩha koguo gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ. Sisi tunabaki hapa tunalipa sisi wote koguo ndũgathiĩ twina thirĩ mũnene mũno ndũkambe gũthiĩ ithaa rĩrĩ. Wĩ mwega my sister? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ndĩra kuhĩrĩria microphone nĩguo tũtwarane. Aya, gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya Njanjo na nĩ ndona message cianyu ciũkĩte na igoka mũno na nĩ thengio we ũra participate thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Ing'otore. Nĩ njũĩ we Ing'otore nĩwe mũgũkorwo mwĩ hamwe nacio na ndĩrenda gũkũririkania atĩ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũgũthiĩ thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 206040. Imagine wena kĩmanjĩka gĩa ciringi 300 ũngĩigua wega atĩa. Rĩu Saturday ta ĩno na tondũ cikũingĩra thimũ-inĩ yaku gĩthaa-inĩ gĩa rũcinĩ rĩu niĩ ndiũĩ nĩ atĩa. Ũikarĩte ũcũnĩtwo nĩ iniũro ũguo Ngai agacoka akaigua thimũ ya mbere ka message ka 150 kangĩ. Niĩ ndĩrenda wĩbange 206040 ĩyo nĩyo paybill number 206040 account name kameme amount ĩkĩra igana rĩmwe ya gũkorwo we nĩwe ũgũtũhingũrĩra kĩondo kĩa mbeca. Nĩndakũhoerwo maũndũ mega. Message yaku ndĩramĩona koguo we harakisha ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra maita maingĩ na ũguo mĩeke yaku ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. All right my sister. Rĩu rĩ we wĩtagwo Josephine Siombua. Josephine Siombua. Kutoka wapi? Kutoka Machakos. Kutoka Machakos. Hiki kuyu unasikianga kidogo, unaelewanga kidogo. Rĩu Machakos wĩikaraga kũ? For now ndĩraikara Gĩthũrai. Wĩikaraga Gĩthũrai. No Gĩthũrai nĩ igĩrĩhagia 45 na 44. 45. Rĩu rĩ handũ hetagwo atĩa? Progressive. Kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Pastor Muchai. Niwe mũndũ wĩtagwo Pastor Muchai. Bado. Rĩu rĩ progressive rĩ nĩ ũtigire kurĩte wega biũ. All right. Rĩu rĩ woka gũkũ nĩ tondũ wao? Ndoka gũcaria mamu witũ. Your mom? Mamu wanyu etagwo atĩa? Jenny Donge. Jane Donge. Donge rĩ aciarĩirwo kũ? Aciarĩirwo Machakos. Ũmenyete atĩ nĩ kũrĩ tabarĩra ya Njanjo? Nĩ ndĩroragĩra. Nĩ wĩroragĩra na ũgathikĩrĩria? No kona Ngai akĩringa ciama? Ithuĩ tiguo? Ithuĩ tũrutagĩra Akenya othe ti atĩ no Agĩkũyũ peke yake. Rĩu rĩ Jane Donge rĩ agũtigire kũ kana mũranĩirwo kũ? Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndarĩ atũtigire gwa cũcũ. Koguo tũreretwo nĩ cũcũ. Cũcũ ũrĩa ũciarĩte mamu wanyu? Ũrĩa mũciarĩte yanyu? Akĩmũtiga amũtigire mwaka ũrĩkũ? 1991. 1991. Mũgĩkĩrerwo nĩ cũcũ oro kahora nginya mũgĩkũra. Na ũiguaga ndũngĩathire kũ? Niĩ ngĩigua ngo makiuga maugaga okire gũkũ Nairobi. Nairobi andũ nĩ moragĩra kuo na tiga nĩ Ngai ũteithagia andũ rĩngĩ tigiti ũkaga ũgathiĩ ũgacemania na maũndũ. Na kana rĩngĩ ũgathiĩ ũkahikio nĩ mũndũ athiaga gũtwara kũndũ agakwĩra Ngai ndũgacoke kwanyu kana ũgathiĩ ũkaheo twana rĩu ũguo tũta stairs ũguo tũcenjanĩtie oro ũguo rĩu nginya mũndũ agatukanĩrwo no nĩ Ngai nĩ acokaga agateithia andũ acio makoneka. Jane Donge mahali popote huko tuko na msichana yako ambao anaitwa Josephine Siombua. Wewe kwenu ilikuwa Machakos na Siombua yuko hapa Kameme FM. Kama mnamjua mama anaitwa Jane Donge, alikuwa amezaa mtoto anaitwa Josephine Siombua na watoto wengine. Si alikuwa na watoto wengine? Kama nani? Kama Catherine Kale na Musiemi na Motiso. All right. Jane Donge niwe wa uvosu. Kana gagukeva Kameme. Rĩu gĩkamba gĩakwa nĩ gĩathira. Rĩu tarĩria mamu wanyu. Jane Donge mahali huko
sisi ulituacha tukiwa wadogo na sasa tumekuwa watu wazima, lakini mahali huko unaweza tumejitolea, yani tukutafute njoo tumekumisi sana. Kwa hivyo mahali huko ujitokeze. Ajilete hapa Kameme. Ndio hiyo. Aya, muongeleshe na Kikamba kidogo. Ngai ndingĩhota. Tondu wĩrĩga rĩ na kũu. Nĩ mũikaru. Gũkũ wokire rĩ? Nĩ mũikaru Gĩkũyũ-inĩ mũno. Rĩu Gĩkamba rĩu wena ndũririkanaga. Ona kanini gakoya maĩ. Woni na ndĩna kĩngĩ gũkĩra. He, okay. Atikĩrĩ thĩna. Na nĩ wahikire? Wahikirio no? Nĩ mũthuri wa Mũkũrũ-inĩ. Nyeri? Nĩkĩo. Alright, no wĩciara twana. Okay, Mũkũrũ-inĩ nĩ mũgĩthiaga ũkĩgeithia andũ? Na nĩkuo ndĩratũire. Kũrathiĩ atĩa? Ndĩracokoroko na gũkũ Gĩcaria. Mwĩnake? Mwĩna mũthuri? Alright, nĩ mũikaranaganĩtie? Haya, etagwo? Festus Kamũirũ. Festus Kamũirũ. Nĩ ũkũmũgeithia? Ndamũgeithia o harĩa arĩ. Alright, ũkũmũtigĩte mũciĩ kana? Festus Kamũirũ, ũgeithĩke, andũ aku me gũkũ na thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri. Jane Donge, mahali popote upo tunakutafuta. Msichana wako Josephine Siombua ashakuwa mama, hata wengine wamekuwa watu wazima. Tafadhali uweze kujitokeza, na Mungu akubariki, akutendee mema. Amen. Na ukifika huko Githurai usalimie watu wa Githurai. Sawa? Na wakati nilikuwa naishi huko Githurai, lakini ile upande mwingine wa msikiti kule muthikiti niguo ndaikaraga. Kande mwe kĩhũrwo ngeta ndĩmĩroreire thinacara na nuthu ngĩigua ta ngũremwo. Haya, ũthiĩ ũgeithie andũ acio, na nĩ njũĩ andũ a Ngeta nĩ mathire matikoragwo kuo. Ũthiĩ mwena ũcio he Nungari nĩ agũkwĩra tũgwĩka. Alright. Ngũririkanie gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũrathiĩ oro wega, na ithuĩ tũtirĩ na wasiwasi, nĩ tũramenya Ngai eho kana Jesũ arĩ ho, maũndũ mothe maikaraga wega. Na ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩna ing'otore ciaku ciringi 1000 mĩtĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni. Mbeca nĩ itũmaga nginya ũkĩrĩrio gĩtĩ, mbeca nĩ itũmaga nginya wĩtwo chairman na madam, mbeca nĩ itũmaga nginya ona mũthigari akũhũrĩre thurutia. Mbeca nĩ njega, maandĩko moigaga money answereth all things, atĩ icokagia ciũria cia maũndũ mothe. Akorwo nĩ kĩũria gĩa kũhũta igacokia, okorwo nĩ kĩũria tũgwĩkĩra mbeca igacokia. Tũgathiĩ thaa cigana, mbeca nĩwe icokagia, tondũ yoiga atĩ mũgakinya thinacara nĩ ikũhota nginya gũkombora ngari. Mbeca nĩ anja ya maũndũ mothe, na mbeca ndũgacoka gũciarĩria ũru atĩ kuuga mbeca nĩ ngoma. Mbeca ti ngoma, maandĩko matiugaga, matirĩ handũ moigĩte mbeca nĩ ngoma. Ngoma ĩ kando na mbeca nĩ kando, na mbeca nĩ Ngai ũheanaga. Wĩna ciringi 300 yohana ndithi arĩa marĩ atene wĩ chonjo. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka paybill number itũ nĩ 206040. 206040 account name, wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩra 100. Paybill number nĩ 206040 account name, wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩra 100. Ũndũ ndũwĩyo mbeca no mũcemanie nacio, maũndũ maku maikare me chonjo. Ngwĩraga wĩna mbeca ona harĩ mĩrimũ ĩtarĩ kũnyitaga, mĩrimũ ĩno ya kũguthũka ũtukũ, ũhoro wĩgiĩ ciũtũ, ũhoro wĩgiĩ nyamũ ici, we ndani wĩgiĩ ũtũ. Mahuha mangĩ mokaga oro ũguo kĩ matharau, ona hewa ndundu matakoragwo matangĩũka gwaku wĩna mbeca, tondũ mbeca nĩ ciĩtigĩrĩtwo nĩ roho wa thĩna. Nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩna mbeca we mũndũ wĩ chonjo. Ona mũndũ atakĩhũtaga na mbia, ndikane ũguo Mũthoni, mũndũ na mbia no ũtarĩ kĩndũ ũhũtaga ta mũgũrũki, na ũrĩa ũtekũhũna Ngai twaro tũhe ing'otore. Ũhoro ũcio ndakũhendera kwamba gũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina, we mwĩbange agũthomere news akũmenyire ũrĩa gũikaire, na niĩ njũke ngũmunde Njanjo.